Mutaro-ini uyu wa maai wa CANAL niho mutumia uyu wa ukuru wa miaka 23 uria wikaine ta THIBA njeri agwire na guthererio ni maai maria riu maingihite kumana na mbura iria irathie na mbere kura. Kuringana na atwarithia bodaboda aria meyoneire mutino uyu ukihanika matongoretio ni Edward Kimani megwiciragia ni ciana iguthakagira hakuhi na maai maya indi macokire gukora mwiri wakio githererio. Twathi kanaro-ini gutaha maai tuona mundu aikurukite uguo na kanaro twamuria iya niki mundu no miari mwe kuingiraga mundu agoka kumirira ha mbere agitherie kanaro twamwitha ndona ndarokira twarigwa atiriri uyu guthire atia niguo riu twambie gwita andu twamera kakumuhe mundu ikitio kanaro-ini. Kuringana na Jospan Njuki uria ni muikari wa ngurubani mutigaire THIBA njeri ni mwendia wa itunguru barabara-ini ya MWEA guthie Embu na agwire hindi iria eguthiete guthambia itunguru ciake. Na kumana na mbura nene iria ithiete na mbere kura mwena uyu rũĩ rwa THIBA ni ruihurite na rukauna na riu aikari maraiga miture yao hatika-ini makigeria gukira rũĩ rũrũ. No mundu athiurukire na barabara yothe na nitwathuranire na andu aria twathurire na tukiona goteithio wao ni mbura yurite ona ikiuraga ndaracani yambiririe yamba mwena wa kianda no itiri yathira. Aikari a itura ria Gakungu maretha njira ingi cia guthie tauni-ini ya ngurubani kuona ndaraca iria yakagwo ya kumateithiriria gukira ndiri yarikirira ihinda-ini ria miaka 3. Ni ndaraca ino twaringira thaa ici na rora uria moru na kuma ria ndaraca iria yathire gwakwa thaa ici na mageria miaka 3 kae mwaki athire ni thina uriku wagire. Atumia marahita nguo nginya ndaraca na monagwo ni ciana nginya ciana nini turona ni kaba tuke tuigaige tumahiga haha tuone at least ka atumia ni makuhota gukira o hanini although hena thina muno ndu mundu angihitania gwe hanini gutwarwo ni ru. Bururi ukoretwo ukiamukira mbura nene icigo-ini itiganite matuko-ini ma ica ikuhi na muthenya wa ira thirikari kugia ruhonge rwa urathi wa riera ni iragarurire uge wa nahau kabere na kuga ati mbura iria iraura ni ya El Nino na uguo kuria Kenya kugia na wimenyereri mahinda-ini maya. Want to point out that as initially given in the forecast, we have El Nino in this short rain season 2023, and we do apologize for the lack of communication or miscommunication. The risk of rivers breaking their banks, and in this regard we ask our people to be on the lookout. Handu-ini ha Kameme TV kuma ngurubani MWEA kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Winina wa Kiarie.